hau na hau no tugere niho ndahikire tondu ndakoma njari ndamenyire sister yakwa ri ni ikarangaga agaturora uria kairetu mundu aroraga kairetu kana ni kaganu kana tikaga na riu ngeihuriri ngimenya haha riu tondu ni njikite uru ri haha ni ngothi kuro athia ndora ni akumenya haya ni akumurora ni aturoraga muno kumbe ndari thutha ndaguka ni akurara nja riria ararire nja ri he kumbe mathire ati kuohia ngari na guku bara okana ngari okana thimu 18 we cia kuiya thimu 12 unde gwatwikire ni kwina andu morire na njira ha mora na njira hari we ni uria rithathi huragwo ri haha ikigurumura iru ria kere kigurumuro ugwo ari umwe wa njaraha ogwa ndagitari amuthondekeire nyumba hau Davio ni athondekagirwo nyumba ino na trust yokita guka trust ri ikimuono ikiona mundu akirigwo ni kuruga renda kuruga ikana ni atia trust ati yokire muonetie ke imuonereirie yonereirie mutwa trust igiuka tukite tagari kurengera warengeirwo ha mutwa gwikio kuraihu muno Ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi mwiroreri wakwa o kuria guothe uri maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana thini wa platform ino itu ngai atuheire ndimwendete muno na itanagithie muno ri ndugitikire ngumenyithie maundu maiganona mbere nene ndina broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na broti ici handu hega muno na ni thengi ni undu wa andu aria maiguaga uria ndamera tondu taru ici ndirakwendire cie faraini ciramini kuma Garissa Road ni kindu mita 50 just 50 meters mita 50 ni makinya 50 uguo ukorwo kinyete haria mugunda uri handu handirakwire ni hega na commercial na residential uguo no wake tunyumba twaku twa ukomborithia kana gaku wa guikara ci handu hega muno na ndirakwenderia ciringi 180 o haria Kithioko na kuma matu nginya Kithioko ni dakika 10-15 wi Kithioko ni handu hega muno makiria uguo ungienda kuigithia na broti ici ukuhura na beno ya thimu 0715 99 9909 180 hamwe na taitu no gikienda kuriho kahora ni ukuigirira deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 oho ndina mugunda ungi ndinaguo ni undu wa ni hena nduraigwite ni njuritio muno ni andu saimo no ukorwo wina mugunda ta ekemwe kana nuthu hena mugunda wiho na director aranjirire mundu ungienda kugura mugunda ekemwe wiho mundu ungienda kugura mugunda nuthu wiho wenda ekemwe ni ukwenderio ciringi 700 mugunda ekemwe icio ni broti nyanya cia 50 by 100 kana nuthu wenderio 350 o hau hena mugunda ucio twina mugunda ungi wi hau thiini hanini no hau ni ukuingirwo hanini kindu ta dakika 6 uguo kana dakika 5 ukorwo wi mugunda-ini ucio no naguo uri ofaraini yo ya kuingira ungienda ekemwe kana nuthu araniria na ithuĩ na namba ya thimu 0715 99 9909 ni ukuona na ni handu hega muno ona ho ruku no urime no ureithie mahiũ ureithie mburi ureithie nguku kundu kwega muno by the way hura namba iyo undu ucio ungi ni ati twathie January aikorwo wi hau na wi muciari ni ukwenda kurehe mwana waku tukorwo tukimufundithia uhoro wigie videography photography tuge film production graphics design DJing ku DJ maundu macio mothe mara involve creativity murehe guku gwitu tumurore na njirere yagirire tumuhe skills iria ciagirire tumuhe mataro maria magirire mataro atakona handu hangi skills atakona handu hangi tiga guku gwitu na ndina ma taru ona students aria me guku maundu maria mareka mama na ndirario uguo ati twegathiririe ki maundu maria student wa guku wa mieri 3 angika ni maundu mangikwo ni mundu uthiete na kwa gathoma diploma cia miaka 2 takinjire akiuga ni anine ihinda ria mwaka umwe kana mieri 2 ya guikara guku agukorwe mundu very professional ona ingere me guku mundu wina mieri 2 niwe go shoot video ici niyo mashutaga ni moe ku edit ni moe go shoot nyimbo maundu maingi mega muno IT maundu macio mothe digital marketing
tukatukuonia digital marketing, content creation, maundu macio mothe wenda ku maundu megie phone repair nduke guku tukuonia maundu macio mothe practical wega onayo kiuma guku wigwe ni wivite wega na ohoto gakwariria so ungenda gutukinyira tuhuria namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 karibuni sana. Nindamunyita ogeni muno muthenya wa umuthi o mundu kuria ri muthenya wa umuthi ndina mutumia twinake haha na ningwenda tuthikiririe rugano rwake uguo mwi karibu muno tumuthikiririe na ninyendaga kuga ati ngano iria muiguago kana maundu maria mutumia guthi kwaria haha ti murugamo wakwa ni Simon K tondu rugano rwake araheana nona ti murugamo wa platform ino uguo mwi karibu sana tugeithia twina maritwa make tucoke riu tuthie na mbere karibu sana. Amaritwa makwa ni Hananyoka Wanjiru nimete itura ria Mirera kuo njiarirwo na ngarererwo na ngatho na nikuo thomeire. Okay. Thoma ndakinyire kirathi gia gatatu ndakinyire kirathi gia keri na ndihotaga kunyita mathomo gitumi kia njage guthie na mbere na mathomo ni ndaremagwo ni guthoma wega ndihotaga kunyita mathomo. Okay. Muthenya umwe ni ndaumirire thukuru my mom ni ikaraga akirwaraga muno muthenya umwe ngiumira thukuru gioka ngikora mami witu ndari mucii ni atwarirwo thibitari district kwarwaraga gwatwikaga na amwiba riu mahinda maria ndakorire mam ndari mucii ni ndaoire maguru gioka itambite guthie ndokire ngirwo ni sister yakwa uria wakiri munene mwaru wa maitu hau hena tuirio twaku tugugutigiirie ngioya irio ciakwa ngiambiriria ni ndambiririe gwicirio ndagika iyo ndamenyire mami ndari mucii riria nderirwo mami ndari mucii ngioya irio ciakwa hari na ngui itu yetagwo Reri ngimenya irio ici tondu ikunina gutiga tukugayania na ngui iyo nigetha irio ici cinyihange na nigetha nyumagare thie riu nginya kuria mami akomete thibitari. Okay. Thibitari ndathiite ndi kairitu kanini ni ndagiagwo ni ngai cia kanua. Okay. My mom na baba makiuga ngai no ikubindieru irutwo ngai igikirutwo riu haria ndakimenyeire thibitari to no mukirigwo ndamenyeire thibitari ku. Okay. Ngithie niguo ndoire ndariki uguo ngihithania na sister yakwa ngihithania na baba ngigerera kamwanya ndagerera kamwanya itambite kugerera kamwanya twariki kuria ndagaira ngui irio na ndacoka ndariirie ingi ndakiriire ri tondu ndirenda kwiharakisha nigetha nyumagare thie to no haraihu tondu hakiri ciakwa cianjira nguthie ndi maguru ngioya tukuo twakwa ngithikia paper bag ndio kwari na paper bag cia black yellow na blue ndio paper bag ya blue ngirikia tukuo twakwa twagucenjia na tutari ngihithania baba na sister yakwa ngikuruka niguo riu ndagithire riu ndambiriirie rugendo rwakwa ngithie he muthuri wari ngari-ini muthuri fulani uwe family ya mucii gwa cucu itu agithia agioka akiuga ni acamani na kairitu ka mutumia fulani riu ni akiuga ni ajui agioka akira aunti yakwa okaugwa ni anyona handu haria nyonire haraihu na mucii na ni haraihu biuri ndikuhiriirie riu gukinya tauni riu kuu ndathiaga kuonera mami witu ri ne gwatumanirwo na muithikiri cousin yakwa angire akingira agira akinjira riu wathie kunyoka bingi mwera ndathi kurora mami ndaumira cukuru na nderwo mami thibitari na ndirahiuhirira nigetha thi ngamurore akinjira nyoka bindu uguthie kurora giikarire muithikiri tuthie ngutware riria twathire riria ndaikarire muithikiri ri anyonirie akunjokie kuria kundutite kuria ukumite kuria ngumite ne ndaiguire ngoro yakwa yarega uhoro ucio wa gucoka kuria ngumite ngiguithania bara twagoire bara gatagati tondu ndahanire riu ni gucuka gucuka na ngicuka gucuka kona ndacukire tondu muithikiri wari speed ni ri twagoire ithueri bara-ini ya rami ni ngiumira guku maru na guku moko-ini
ngimwira nie ndiguthie tondu urenda kunjoki na mucii ngiukira ndakikihurire na kuria ndakiumirite na ngicoka akinjira hi tugithie gucokie ngimwira ni ona nie ndiguikarira muithikiri ucio ringi tondu ndirenda guthie o nginya kuria ndarutĩirwo Ngai nikuo ndirathi kurora mami nikuo ekite atia nikuo akomete muthuri uria ni athire riu cousin yakwa ni akinjirie ni sawa na akindiganirie riu na akinjira tikubicanira haha tondu no tumehurwo ni andu we agicoka ni ngigithie na mbere na rugendo muthuri uria tondu ni akuaga ngari ribu akuaga andu na ngari agathie akamaitari no ta stage ri agiuka akinjira ndunaetekera gucoka na ndigira ndauga ngimwira na ni ndomira cousin yakwa ni akungirite na ni ndarega gucoka na mucii ngua tu ndware tu nginyia no korwo kunginyi gate ni ya thibitari ri ndakinya kuu ni nguriririo ria nguingira ndanyonohire ni anguire akinginyia gate-ini uria ndamwihoire muthuri ucio akinginyia nginya gate-ini ya thibitari na ngiingira ndaingira ngiuria soja no menye thibitari yani no nyonie kuria atumia makomaga tondu mai mamu ni arehirwo guku na komete guku akinjira atumia ni kuria ni gwa ciana na kuria ni gwa uguo riu uguo akinjira no thie kuria nikuo gwa atumia ndaingira itambite gukinya horo wa itanda-ini ri ni ndakorire madagitari maikarite handu metha-ini ngimageithia makingeithika ngimera hena mutumia ndoka guku hena mutumia ukire guku arehirwo etagwo Ng'ania na ndahoya tu munjitire tu ndagitari munene nigetha thie he mutumia ucio thie ngamuona mutumia ucio ni mai mamu matianyonohire ni manjitiire ndagitari munene agiuka ngimwira ngimugeithia akingeithika ngimwira nataka unisaidie unipe ruhusa niwe na Kaisha mamangu hadi wakati atapona akinjira hatire thina cukuru ngimwira cukuru ni ngacoka riria akahona ndugwitikira guthoma ngimwira ndiguthoma ringi tondu ona hatire kindu njiguaga cukuru ni ndikwenda cukuru ahona ni sawa ni ngacoka yaga kuhona ngimwira Ngai niwe uwi ngimwira Ngai ni akumuteithia ni akuhona no Ngai niwe uwi tondu niwe watuheira mami ni anyonirie haria gitanda kiria mami witu ari ndanyonohire nake ndagitari ucio Ngai amurathime tondu gutiabati gukorwo gukirario andu makirario na ni etikirire njikare na mami ngimwira ihinda riria tu agwikara ni ngumuikaria akinjitikiria ndathi ngikora mami witu ikarite giti-ini aikarire uriri-ini akinjira nyoka no akurehe guku ngimwira mamu ni Ngai ni viva ya Ngai tu ndoka nayo tondu ona ni kwihoya ndehoya njike atia agikena ndakorire akiria icungwa akinjira ngimwira akinjuri ndugwitikira guikara mucii wo arega guikara mucii na nie ni nguhona ngimwira aca ndoka guguikaria ndahoya nginya rutha rwa guguikaria guguikaria nginya riria ukauma thibitari niguo tugeka atia niguo tukainuka tuikarire na mami witu thibitari na ndio kuu thibitari ndathia kurora nginya bungu angi kuu odi ya rume kathinga arwaru kathinga mateithiriri mundu uri utari no hoti ringi wa kwihe nginya kindu hau uguo na ringi ni ohetwo nginya guoko na mateithiriria kuu uguo kwari na kairitu kangi nako getagwo Ciro nako kahetwo rutha gaikarage na mamu wao koguo riu twanyitanire twari tuiritu twiri riu ni twakigeire na kiria na courage ya kuhota gwika atia guikara thibitari tondu riu nona turi eri twina kairitu gagakometi mamu wana ni ngometi mami witu riu ni twathia kurora nginya bungu kuu tukamateithiriria uria ringi mareka atia marenda ndaikarire na mami witu mweri umwe thibitari agicoka akihona tukiinuka tuinuka oka guku muciiri niguo acokire ni riu kona biu nena riri wa Ngai ni muhonu acokire ningi ikaranga twanina mweri umwe ri agicokererwo ni ndwari iria amucokerera ni aikarire agicoka na
yani aikara agitwaragwo hanini thibitarĩ ũguo ndagĩka ya mũico rĩ mweri wa kerĩ agĩkua agĩkuĩra rĩu kwa mamu wao akiuga arutwo rũgongo rĩu kũu mũciĩ agĩtwa aikare na hakuhĩ na mami wao akuĩre maitho-inĩ ma mami wao akĩrutirwo mũciĩ kwĩ baba witũ agĩgĩikara hakuhĩ na mami wao rĩu akuĩrĩire kwĩ mamu wao rĩu niĩ rĩrĩa ndonire mami witũ nĩ akua ngĩona mũtũrĩre wakwa rĩu hatirĩ ngĩona maica rĩu mũtũrĩre wambĩrĩirie gũkorwo wambĩrĩria gũcenjeria hau tondũ mahinda nĩ twagĩthire na tũgĩka mamboreci make tũkĩrĩkĩrĩria mamboreci o wega na tũkĩmũthika matiatiganire mũno na dadi tondũ mamu akuire 98 nake baba agĩkua 2003 baba akĩnyitwo nĩ cukari mũtũrĩre ũgĩcenjeria hau he mũtumia twarĩ ndũgũ wetagwo Washiko ndathiaga kũmũteithĩrĩria tũwĩra twa nyũmba ũguo kũmũhũrithia nguo kũmũhingũrithia kioski nake akahingũra nduka-inĩ ngathi ngamũteithĩrĩria tũmawĩra twa mũciĩ aikaraga akanjĩra nĩ arĩ mwanake wao nĩ arĩ mwanake a nyina ũmwe no ndakoragwo gũkũ akoragwo na gũkũ Nairobi kũndũ gwĩtagwo banana kũndũ gwĩtagwo banana arutaga wĩra banana akanjĩra ũĩ niĩ no nyende ũhiki ũtuĩke witũ tondũ nĩ nyonaga wĩ kairĩtu gĩkĩo haya na ngamwĩra ihinda rĩa Ngai rĩngĩkinya nĩwe ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ wega rĩngĩkinya nĩ rĩgũtuĩka nĩguo rĩ no gũkorwo nĩguo no akorwo tiguo rĩ tiguo aya mũirĩtu ũcio mũtumia ũcio ndathiaga ngamwĩkĩrithia makara tũindo ũguo ngamũrutithia tũwĩra twa mũciĩ na niĩ akandeithĩrĩria gwitũ ngatwara kĩndũ gĩakũ ngatwaraga kĩndũ gĩa kũrĩa koguo rĩu nĩ ndamehanĩte tarĩ ndamenyera nake nĩ arandeithĩrĩria mwena wa mũciĩ ngatwara tũindo tũrĩa gũtarĩ mũciĩ ciana citũ cigathiĩ na mbere na mũtũrĩre na gũtuĩka niĩ ngĩrĩ wa gatatũ mũciĩ twakinyira handũ mũtumia ũcio mũrũ wa nyina rĩ akiuma rĩu na kũu akĩgera gũkũ kwa mwarĩ wa nyina rĩu kwa kwarana na gũkũ Maera agĩũka rĩrĩa okire ngĩona mwanake ũyũ nĩ mũthaka ti mũcong'i tondũ niĩ ndiĩrire yani hakwa rĩ ndatũraga njugaga ngahikia mũndũrũme mũirũ ndiaugaga ngahikia mũndũrũme mwerũ rĩu nona ũrĩa mũndũ atahotaga gũtabautisha handũ ha kũhika ndaugaga ngahikia mũndũrũme mũirũ no nĩ kwaga gũtabautishĩrwo atĩ mũtumia mũirĩtu nĩ kũhikio ahikagia ti kũhikania auga ndatũraga rĩu njugaga ũguo rĩu hagĩkinyire handũ mwanake agĩũka gũcerera mwarĩ wa nyina aumĩte banana agĩũka rĩu akinya stage ĩrĩa akinyire agĩtiga indo ciake hau agĩgĩũka magũrũ kwa mwarĩ wa nyina mwarĩ wa nyina agĩkĩnjĩra njoke ngeithie mũrũ wa nyina agĩũka agĩkĩmũgeithia akĩnjĩra tũikũrũke kĩanda kũu atiga indo ciake icio akiuma nacio na kũu banana tũgĩthiĩ tũgĩcigĩra rĩu agĩcoka agĩikara gũkũ agĩikara ta thikũ igĩrĩ agĩcoka rĩu agĩcoka agĩthiĩ rĩu kũrĩa abatiĩ gũkinyia indo kwĩ mami wa mũciari tondũ rĩu gũkũ agĩũkĩte gwa sister yake nĩhota kũhĩtũkĩra athi nĩ agĩcokire aikara na kũu akinyia kwao nĩ agĩcokire agĩũka gũkũ kwa mwarĩ wa nyina akĩambĩrĩria kũhurũka kuo koguo yarĩ hau nĩho ndacokire rĩu gũka tondũ nĩ acokire oka gũkũ akĩingĩra kĩria rĩu aingĩra kĩria hau nĩho twambĩrĩirie rĩu kũmenyanĩra nake kũingĩra kĩria rĩu nĩ atĩa akĩingĩra kĩria kwambĩrĩria rĩu gũtegaga thamaki mena mũthuri wa sister yake nĩambĩrĩirie rĩu kuonio ũhoro wa gũtega thamaki rĩu hau nĩho twambĩrĩirie rĩu kũmenyanĩra kahora kahora nĩguo nĩ ndĩrona nĩ arahe tũtũ nĩ arahe kĩna gĩkĩ ũguo nĩ arangũrĩra tũmaguta nĩ arangũrĩra tũmarinda ũguo rĩu hau tũkĩambĩrĩria rĩu hau tũtambĩrĩirie maica nake rĩ rĩu ngĩambĩrĩria wona ũyũ tarĩ we kĩ
tari sister yakwa ri nitoikaraga riu njikarite na sister yakwa ri ndamwiraga Karanja ni anengera kina giki na ni anengera kina giki uguo ni anguriraga kiria gaka riu muthenya uria ndacokire akinjira thi ngamenya nyumba tondu riu ni agicokire agikombora nyumba yake ri ndiacokire gucoka gwitu ndathi ndiacokire gugacoka mucii kwa riu mucii gwitu hau na hau riu tuge riu niho ndahikiire tondu ndakoma njari ndamenyire sister yakwa ri ni ikarangaga agaturora uria kairitu mundu aroraga kairitu kana ni kaganu kana ti kaganu na riu ngeihuriri ngimenya haha riu tondu ni njikite uru ri haha ni ngothi kurora athia ndora ni akumenya haya ni akumurora ni aturoraga muno ona makurite uguo makurite makiroraga riu ni haha ngimenya tondu riu haha ni njihirie na wihia wakwa wokire riri kwari na maomboresi mari kuo manake angi mari mahatha hari na mwanake wetagwo Jose riu mwanake ucio tugithi mathiko maomboresi make mwanake tukirana tugucamania na oke na ko ko thwiti ko cia green to munyagira cia homa agiuka na ko na sister yakwa akijana ni nguthi maomboresi mau we ni urathi ngimwira wo injitikirio na ni thito riu nona niwe mukuru ndungimuruga ngimwira na ni njitikiria thi ni tuguthi twi hamwe tuikare riu nona mwanake ni arenda thi gwake no ni ndeigua kaguoya kau ga guthi gwake tuthie ngacere gwake mbere twamba twathi twakicama nigetha oke na ko icio ri ni arenda tuthie ni anjirite ni tuguthie riu ngamenye nyumba gwake niguo sister yakwa ndamwirire Karanja ni oka nako ngimwira akinjira ni sawa akinjira cirehe tondu ciakire nyingi ni kamunyore ni kapaketi ka kori ngikimunengera ngikigaya turia ndagaire ngikinengera sister yakwa ici ingi riu ndamuona haria giuka ngigua ndamaka tondu riu nona rwimbo rwa maomboresi rwi iguru ngigua ndamaka ngirigwo no ni nguthi gwake ani twagicokire ngihitha sister yakwa ngiuma nja ngiuma mwena wa gate riu na bara tugigithi tugikiaririria hau na Karanja ndagika nini kwarariria nake ri ndagika nini ri tukiguana tugithie tandu mataguthie makinye ta mundu aguthie anyonerie nyumba o haraihu arafu twike atia tucoke o maomboresi riu twagithire tugikinya twathi riu twagikinya nyumba ri shughuli iria twaciakendereirie cigikenderera cia kuria marigu asa ni twambire guikaranga tondu nyumba riu nuona hakiri na gacohi ari nako atukanitie na soda agikuhe ni hana nginywira ni ndanyua ri no ari niguo riu nake tondu akiri na thoni na kwaria ri nake agikunda ni toguki ndagukigua ga steam gake ndoto cia andu agima cigigithie na mbere na ndagika iyo ri ningimenya mucii ndigacoka tondu riu nwakiona niwe wakiambirira kiria na riu ndathi ni ngathi mucii ndorwo ni sister yakwa riu ndathi ndorwo na githe ndigakionekana ni ndirehirie ngimenya ndagituika mutumia no ngikarire niguo ndake thutha wa guikaranga ni ndarituhire ngigia kamoka ngigia ndarituhari ndathiaga riu riria mahinda maria ndarituhira ni ndacokire guthie mucii gwitu ndina nda ya mieri 8 mieri 8 nguhiriri riu ndigiti mweri umwe nigetha heo mwana niguo ndathire riu kuona baba witu baba witu akinyona akingenerera hindi o ndagikuite hindi no baba wanyu ndakuite hindi no baba witu ndakuite na ni atumanaga njathwo muno kuria njurire aya angi makaga guka gwika ati kungira kuria ndi tondu riu nona ni maramenya ni kuhika hikite na ndi muritu riu ni ndituhite riu makarigwo uria maguka kungira kuu riu ni ndacokire ndathi baba witu akingenerera muno hindi o ndathire ndimukuire thamaki oya kinjira ndugacoke kurega guka guku mucii ugokaga ngimwira ni wega ni sawa ni ndiriukaga niguo ndamwirire ni ndagiire na muthuri tugigikara uguo na baba witu nginya
ngigĩa kana kangĩ ga kerĩ rĩu ndĩrĩ kwa mũthuri no ndĩracera mũciĩ ndagĩa kana ga kerĩ nĩguo baba witũ acokire gũkua nĩ ndacokire rĩu ngĩgĩa kana ga kerĩ kairĩtu ndĩ nda ya gatatũ rĩ mũthuri wakwa rĩ ndĩ nda ya gatatũ rĩu gatatũ no kairĩtu mũthuri wakwa nĩ anyitanire na andũ makamwĩraga atĩrĩrĩ Karanja nĩ ciake thambutha na gũkũ nja nĩguo kwĩna mbeca nyingĩ ndumĩre na gũkũ nja wĩonere mbeca na maitho Karanja rĩ niĩ ngonaga arata acio rĩ niĩ arata aya ngonaga ũguo mũkĩre ũrĩa maroka arata aya nĩ ta arata magũte mũthuri ũyũ wakwa hĩndĩ ĩmwe mũthuri wakwa nĩ athire nĩgetha nyambĩrĩrie kũmenya nĩ anjirĩrie ũkora agĩthiĩ twatara thambutha wega biũ thambutha cia ngiri ng'ima agĩthiĩ na akĩendia na akĩrĩkia kwendia akĩneanĩra ithandũkũ rĩgĩũka na niĩ ngĩkiuga no korwo akĩrĩ hakuhĩ nake agĩkinye ũrĩa ũngĩ mũthuri waku nĩ akũneanĩra kĩrĩa agũkendagia nakĩo nake ndakĩrĩ thutha kumbe ndarĩ thutha ndagũka nĩ akũrara nja rĩrĩa ararire nja rĩ kumbe mathire atĩ kuohia ngari na gũkũ bara oka na thimũ 10 we cia kũiya thimũ 12 oka na thimũ 12 rĩ akũnjũkĩri rũcinĩ rwa tene rũcinĩ rwa thaa 10 rĩu nĩguo wĩra areragwo athi na gũkũ nja nĩguo areragwo rĩu athi na kũu nja na andũ aya mokaga gũkũ rĩ niĩ thamiri yakwa nĩ reganaga nao onokorwo mokaga rĩngĩ kũgũra thambutha na ũrona angĩ maroka ti kũgũra maragũra maramwĩta keheri-inĩ rĩu ngĩambĩrĩria gũkorwo na meciria nona mũndũ nĩ akoragwo na thamiri yake ĩramwĩra kĩ mũndũ ũtarĩ mwega na ũndũ mũũru nĩguo nona rĩu icera rĩu ngĩambĩrĩria kuona rĩtarĩ rĩega ũguo na mũria kanjiraga no mabeste kumbe mabeste nĩ story icio maramwĩra aruta athiage kĩ na gũkũ nja onere mbeca na maitho atigane na ũyũ wa thambutha na gũkũ nja kwĩna mbeca cironekana njega nĩguo niĩ ngĩona tondũ ti wega rĩ na niĩ akĩhiki ndahutagia kĩndũ kĩa mũndũ rĩ ngoro yakwa ĩkĩregana na ũhoro ũcio nĩguo kabratha gake kanini nĩ gokĩte gũcerera sister yake ngĩkera hena ũndũ ndĩrenda gũgũtũma kwĩ mami na baba rĩu nona rĩu aciari akwa rĩu nĩ tuge rĩu aciari akwa nĩ meherete marĩrĩ hena ũndũ ndĩrenda gũgũtũma kwĩ mami na baba rĩu aciari ake na ndĩrenda ngũnengere mbia ici wathiĩ ukamera muthenya Sunday nĩ ndĩrenda tũgacamania kũndũ kũrĩkũ no mũthee rĩu nĩ nyonire nyamũ ici nĩ ciũkire na ndaciona nĩ 12 na macoka gwathererũka jeci yake ĩrĩa magĩthiĩte na maroka maraumagara mathiĩ gũcitwara thoko nĩguo hau nĩ ndaihũriri na ngĩmwĩra nĩ wanjĩtie kũhutahuti tondũ rĩu gũkũ na githĩ ti kũhutahutia nyamũ ici 12 rĩ cikĩrĩ cia nĩti cia kũguĩma nĩguo mamu wao nĩ okire ona ndamenyaga kũndũ nyina aroka oka rĩ akĩmwĩra ng'ania ndagũthaitha mamu wao rĩu nĩ mokire kuma ndamaneanĩra 1,000 ya tigiti ya gũkana na gũkũ moke mena baba wao makinya gũkũ sister yake agĩgĩtwo ũcio rĩu ũyũ twendanĩte nake eto rĩrĩa okire na mũrũ wa nyina o hĩndĩ mũthuri wakwa arauma babu rĩ yaya andũ na niĩ nĩ njugĩte kũndũ nĩ njethete kairĩtu kangĩ na mũirĩtu ũngĩ mũirĩtu tũrĩa nyina ũmwe na nongĩ rĩu mandugithie kĩ tũtapu tũkĩrugĩre aciari rĩrĩa okire akĩnjũria Ngai karĩ kĩ kĩu ngĩmwĩra ũcio nĩguo kũrĩ akĩtoo matingĩũka gũcera we nĩ ũroĩ aca ndigwĩtua nĩ ndĩroĩ tondũ niĩ ndĩrenda rĩrĩ arĩrio tondũ nĩ ũndũ wa tũmĩtugo tũtũ nĩguo rĩu nĩ ndagĩikarire thĩ tũgĩkĩihũrĩrwo tũgĩkĩrĩanĩra twĩ hamwe ndaikara thĩ ngĩkĩmera hena ũndũ ngwenda kuga ngĩkĩrwo ngiuge nĩwe ũgĩtwĩtĩte ngĩkĩrwo njuge tũgũikaranĩra ũũ nake rĩu
turiganĩtie rĩu nake na mũthuri wakwa ndakumenya nĩ atĩ ndĩrenda kuga tondũ ndakiũĩ nĩ atĩ ndĩrenda kuga na ndimwĩrĩte hena ũndũ ndĩrenda ku kaba kĩnjĩtage wa mũcene no ngĩgeria kũhonokia kĩ family nĩguo na muoyo wake nĩgetha tũgĩtungate family nĩguo ndakiugire niĩ hena ũndũ ndĩrenda kuga haha mbere yanyu tondũ niĩ mũthuri wakwa rĩ niĩ nĩndĩronire nĩambĩtie gũkinya makinya matarĩ mega makinya matarĩ mega na nĩkĩo ũronire ndamũtũmanĩra nĩarothire hĩndĩ ĩngĩ araneanĩra ithandũkũ rĩa thambutha na rĩu aneanĩra rĩ nĩndĩrarĩkirie tondũ nĩararire nja rĩ nĩacokire agĩũka na mburungo kĩna na kĩna na rĩu niĩ ndĩrenda mũmũkanĩrie haha nĩgetha tũtungate ciana twĩ nake tondũ he hĩndĩ ndĩrakomete ngarota ngona ngĩhũrwo mbica ndĩ harĩa ithandũkũ rĩ harĩa na ciana na niĩ ngaigĩrwo gatĩ hau ngĩka atĩa tondũ hena andũ mokaga kũmwĩtaĩta haha na thamiri yakwa andũ acio no manjĩraga nĩ ici rĩu niĩ ndĩrenda mũkanie mũthuri ũyũ wakwa maũndũ macio nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungata ciana tondũ ithandũkũ rĩrĩa nĩrĩkoragwo rĩtũiganĩte kũrĩa na kũrĩha nyũmba na kũrĩha nyũmba haya mũthuri wakwa nĩarĩirio na akĩigua wega biũ akĩigua ndagũcokera ndeto ĩrĩkũ na kanda ĩrĩa yambĩtie gũkorwo yamwĩtaĩtaga wĩra-inĩ ũyũ rĩ ĩkĩnyitĩrwo gũkũ Maĩ Mahiũ atĩ nĩmanyitwo makĩnyitĩrwo na kũu Maĩ Mahiũ atĩ na mĩcinga gwĩtuĩka kanda ĩyo tondũ nĩanyitwo rĩ mũthuri ũyũ nake ndagacokerera maũndũ ta macio rĩngĩ nĩguo agĩikara kanda ĩyo ĩgĩikara mĩaka ĩyo 3 ĩkũrĩa ũyũ nake harĩa njera nuona harĩa acokire kumĩra rĩu mũthuri nĩathĩka na batigana na maũndũ macio harĩa acokire kumĩra amwĩrire tũcoke wĩra macoka wĩra rĩ nĩ ngũmenya nakĩ atĩ nĩamwĩra macoke wĩra tondũ nĩ ndaratigĩte mĩaka 3 na ũyũ nĩacoka nĩoka ningĩ nĩambĩrĩria gũcera gwitũ ngĩmũria Karanja rĩu nĩkĩ kĩũru akĩnjĩra Franja aranjĩra kwĩna mawĩra maingĩ na gũkũ njanga ciathire ciaikũrũkire kumbe ndagĩka nini nĩmagũcoka no nake wĩra acoka wĩra he kanda yacokire mathiĩ nĩmagũcoka mathiĩ rĩa kerĩ magĩthiĩ hĩndĩ ĩmwe na gũkũ rũgongo na gũkũ Flyover mwanake woragĩirwo na kũu Mboga-inĩ oragwo rĩ tondũ makĩrĩ ndũgũ mũno akiuga ndagacoka rĩngĩ na ndagacoka agĩthiĩ ũtukũ agĩũka rũcinĩ agĩũka gũkĩa mathaa-inĩ ma thaa 9 agĩũka akĩnjĩta kĩhingo maku mũno akĩnjĩra moka ũrĩa moka ũru mũno ngĩmwĩra mamu wanyu ndarakwĩrire wacokerera wĩra ũyũ nĩ ũgũkua ateithe na githĩ mamu wanyu ndakwĩrire ũtigane na maũndũ macio wathiĩ na mbere na maũndũ maya nĩ ũgũkua mamu wao rĩrĩa okire amwĩrire atĩrĩrĩ tondũ mwanake ũcio nĩtwagĩthiĩ nginya onake nĩtwathiĩ mathiko ma mwanake ũcio ũrĩa rĩu ũcio woragĩrwo Mboga-inĩ nĩtwathiĩ nginya mathiko macio twĩ nake na akĩgĩa ihoru rĩingĩ mũno na akiuga ndagacokera akĩnjĩra nĩguo nderira mamu wao agĩũka akiuga rĩrĩa agacokerera rĩngĩ ta nĩathambe haha moko wakamwĩra thambĩte moko nĩgetha hakinye hau methamba no nginya moko rĩ nĩgwatuĩkire kwĩna andũ morire na njĩraha mora na njĩraha rĩ we ũrĩa rithathi ĩhũragwo rĩ haha ĩkĩgurumũra iru rĩake rĩkĩgurumũrwo ũguo arĩ ũmwe wa njaraha ũguo ndagĩtarĩ amũthondekeire nyũmba hau ndĩ biũ athondekagĩrwo nyũmba rĩrĩa arĩkirie gũthondekerwo nyũmba ona njirani cianjũragi mũthuri wakwa nĩkĩ arekire kũgũrũ ngamera ũĩ nĩ kũgũa na makara tondũ onake noguo akĩnjĩrĩte njuge nĩ kũgũa na makara no niĩ ndĩramwĩra ndĩrakiuga ũguo nĩgetha ngĩcuhie maũndũ maya nĩgetha angĩgĩkorwo ndagagĩcoka rĩngĩ ngĩenderee na mũtũrĩre tũtungata ciana rĩrĩa arĩkirie gũthondekerwo nyũmba rĩ mũthenya ũmwe twacokire kũigua thigari ciũkĩte
cia guthaga muranga citanage Wangui riu no riu nini metaga Wangui no matiyo ni njitagwo atia metanaga Wangui ngikihingura nyumba nahingura nyumba ri ukiambiriria gucario nona ndeto ni ithiaga cikambiriria gukorwo na fununu ng'ania ni mathiaga na ng'ania na ng'ania uria ni aracokire nake ni arakuire riu nona haha na no nginya onake arorwo guku nyumba atwarwo kuria haha iruo na hihinyu hatiri kindu onekanire nginya na harama no ni mubuto ndoi wi nyumba na wina harama biu ya kiria na nyumba ni arathondekagirwo nona mamu wa riria okire akikora muthuri ucio muriu amuririe atiriri ndirenda twike ono anyitwo na ni akunyitwo atwarwo nginya borithi hindi no guoko hindi no guoko ni akunyitwo na atwarwo borithi ngikimumagari wega nginya kuria agitwarirwo nigetha acoke oyo atwarwo tauni haria ngimutwarira irio ngimutwarira cai ni mamu ni agucagire nginya thigara tugikuruka uguo ni mamu ni ndoririe muthigari kana ndimunengere thigara makinjira kuna shida mpatie ngimunengera thigara ciake athi kuria ni athire agikara ta mieri 2 mieri iyo iri ikarire ri auma ri mami wa riria muthenya uria twathire kumugira auma ri mamu wa wamurire ndirenda ngwire kiugo giki kimwe na ndigagucokerithia ringi akimwira ni sawa tucamanie kuria kwa muru wa nyina tugithie tugicamanie kwa muru wa nyina kathi twacamanie kwa muru wa nyina ri mamu wa riria akinyiriire ni ihinda ria kuhinuka ri amurire ndirenda umenye riu kiugo giki ndirenda gukura ni ta kirumi ri ungigacokerera ringi magikira mai gabeceni magithamba mukuru niwe wambiriire gwithamba riu ithu ahiku tutiahutiri mai agithamba na muiritu wa agithamba akimwira aria marikia gwithamba nginya mwanake ariki gwithamba ri mai mau maitirwo atia uguo magitherera akimwira nuna hindi iria ugathi cokerera wici ugatherera atia uguo ugatherera uguo niguo ndamwirie mundu wakwa nona kiu no ta kirumi tigana na no ta kirumi kiu ni kirumi ndukana cokerera undu uriku ndukana cokerere undu uyu riu ni ngucoka njiare kana kau ga gatatu riu haha agiuka gukua acokire kundigana kana andigire na mwana haria mwana ucio acokire kuninira mwakari to no gukua ni agukua riu haha acokerera riu nitiho kirumi riu gukinyita biu tondu kirumi gikiri muoyo gitigikuite niguo no ria urakimuruma akiri o muoyo niguo ni acoka ni merwo ati hena mundu urauma na guku thi cia nanja mahuranira na andu atiana na guku gwitagwo ki he mundu wiho witagwo riri ni mahuranira thimu na guku girigiri mathie guthagana mundu uriku maramuthangana na njira iriku maramuthagana na njira riri ati uria ena mbeca mamuiye riu noni gucoka gucimenya atiriri arikitie gukua tondu hari na aria magugicoka mati hena uria gucoka atigwo hena aria magucoka matigwo ati mathagana mundu uria ri marikia magithi kwari mweri-ini wa mugwanja magithagana mundu ucio kwa hinga ndaga kwa mwana wa kana ri ni kahe ni kaboy wakana kana wa gatatu gakana ni ngugia nginya riu ucio wa gatatu mwana wagia wa gatatu ni ndagia kairetu ga gatatu ringi na riu ngucoka gaka riu wakana riu ndi mwana riu wakana riu muthuri uyu ri ni athire ni mathie guthagana mundu ati baumaga thi cia nanja ati USA ari mugi ku riu okaga Kenya mathi makinya Nairobi ri makiamba guthimathimira uguo makiingira kirabu makinyua na makioya rumu no riu haria ati mahingiciire ri ni haria mambire kunyua maingira ngari ino riu macokire gukiingira Nissan iro nigetha makiume nao Nairobi tondu kanda ni kiingirire riu uria uguthagana gwo ri
uyu ngiri na mbeca ri maikurukite ri kademo kirugira furahi ino ya kiruga ati riu uria bagikuite kigina ni manjirithi kuthecanga na tuhiu tutu twakurathukia manjirithi guthecanga abiria thiini wa abiria yo hari na atumia atiri maumaga thoko naku maumaga menayo makuite anga nduma mena ciondo cia riu hau nicanini yo nene niguo mokite ucio akiruga mundu umwe wao kana mundu umwe riu mukoromo akiruga aruga ni o uria wina mbia riu ni aruga to ni arona ngari uria yukite ri ati na ni makuhitukanite na gakari gaka gathigari getagwo ndiu getagwo ate gakari kau kamaria mukana undu getagwo ni kariganira riu akiruga o uria mokite akiruga ati na mbeca aruga maikurukite ni farere ya rugongo ya ya mwena uria kiria na kuria iria na kuria tiga furae na kuria furae iria na kuria rugongo tiga ya mai mahiu iria ya rugongo ndamiona wamiona fareo riu niguo maikurukite na fareo ri uthe wakwa nake akiona guo ime hakuhi gukinya na mundu uyu andu eri menisa ni mbere ri madereba ri kumbe ni brother ni ma brothers mere riu riria uyu athecangirwo muno na tuhiu ri arekereiri steering madereba riu madereba mwakireke riu akirekereiri steering akira muru wa nyina uyu muru wa maitu nini ngukwa ni kura nake akimwira atiriri muru wa maitu ndugukua akimutagarara akihana tara muikarira akimura ndakareke steering nigetha amuthogithi mwana uyu na akiikarire aikarire riu anyite steering wega mathie na mbere na gwika atia na gutwarithangi ngari ikinye Naivasha nigetha aya mehaha akora meha thuthari maneanwo kuria makinya handu hetagwo Nyamathiri kenda wa Nyamathiri muthee wakwa akiruga ngari akiruga Nissan riu igithiaga Nissan ri ino ni nda maguru me ngari-ini mutwe ni mutwe ndukirija no arathi na mbere na kwegega atia no na kwegega o ino na transist yukite guka transist ri ikimuono ikiona mundu akirigwo ni kuruga arenda kuruga kana ni atia transist atia yokire muonetie ke yonereirie mutwe transist igiuka tukite tagari kurengera warengeirwo ha mutwe ugikio kuraihu muno ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutiri kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutiri gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria shiri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 33
3313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Mwiri uyu ungiri ukegega kuma he ngari ni thiini riu maguru na njohero na njohero kuma githuri kinja wagwire ki wagegire wagwire bara-ini gatagati. Ngari riu ni to irakienderea gugithie no guthie irathie. Mutwe no warogio kuraihu na mwiri ungi no weka ati no wagwa bara gatagati. Makinyire petrol station ndereba akiuga atiri na riu ri tondu ona uria ungi twatiga no korwo nake arionaga andu aya ageka ati arionaga andu aya akaririkana murume ona aya ni moragwo tondu ona no aici ari kuriu hakiri angi matigaritwo riu ngari riu aria me ngari-ini ni hari na aria mari ngari-ini riu acio macokire kuragirwo petrol station-ini Naivasha makihurwo na mahiga ngina magikua. Riu niguo thutha wa gukinyio kuria acio mariki kuragwo ri uyu niguo acokire kugirwo. Riu muthuri riu muthuri niguo acokire kuria gwirire kuria gwirire akinyangiririo thi gukinyangiririo ni ngari ici ingi tondu ciragiuka cikimugeraga iguru. Niguo riu mocarĩ acokire kuigire aya mariki kuragwo ri moragitwo riu maiganirirwo nguo nake riu Kienyuri ni riu ndari na ngingo niguo riu ndakiigiriire iguru wa yangi. Riu hau no mathina makwa makianjiriirie. Gigitigwo na twana twa kongo gitigwo na ciana cia kongo. Riu ni muginyirwo ni ndumiriri ya gwathi wakamwira ndumiriri itukinyirite ri he mundu wokire oka agitwira atiriri hena maundu aiguire na aigua ri ni utuko ucio ri ni ndari ngirwara ni kurio ni ndakuharwo kiundu yani undu itara kiundu ndiraigua gitari kiega fiu gitu undu yani undu ndarwara kiundu tuko ucio ndarwara niguo ndacokire gwariki guthereruka ri atumia aya andu aya ri ngirokerwo ni umwe rucini akinjira ni wiguire ngimwira aca ndiguite undu akinjira ndina fununu ndiraigua na ni ngimwira Ngai kana nikio makiundu kiu gikunyitite utuku na mundu mabiu athima ngimwiraga Ngai biu atige na Ngai ni aturathimaga na inya muriri na ithanduku riri na tukona gia kuria na kunywa na gutungata ciana gukorwo ni guo kana tiguo. Ngai akanjira woi reke twetarere tuciguene kamwe turaciguana ni ari kuna githeti ithuene tutigithi tukamenye ndeto iriku ndeto ici niguo he mundu mwe wathire akiuga he mundu wokire akiuga atiriri rekei tuthie tuigue ndeto icio kana ni cia mai rekei nie ndikinyie nginya kuo etigua agikinyirie mocarĩ agithie akimenya agikora niguo na nie ngiuka ngigirwo tuthie nginya kuo nie ndagereithie kuingira ngiremo aya angi mahotire gukiingira no nie ndageragi kuingira nginya mutwe ma woi nie ndamenyire tu na iratu riu mutwe no wacokire iratu nicio ndamenyire riu ndamenyire na iratu no mutwe wacokire twekire mambara ci thikũ 10 no mutwe warehirwo kiria thikũ ya 8 no kurehe warehirwo ni thigari na munyore ukireherwo riu twe mambara ci niguo gwatwikire niguo tworirio twe hau komiti-ini thigari ciki ukigutha ni gutikire na andu menja riu hau nja kiria gugu mambara-ini gugituika ni maroria nyumba ni ame nyumba gugituika tugikiuga makirehwo kuu nyumba marehwo kuu nyumba gugituika bibi yake atoke na mama yake na masista na huyo yani batoke wenye wanataka kukuja kuona hii kichwa ndio tuipeleke niguo mtu wakirehirwo tugikiona kiria mutu ucio tukiuma hau riu mutu kiuma hau tugitwara mutwe
tugithie nao na thirikari tugithie tugitwara mutwe muthenya uyu ngiri tiguo riu twagicokire riu guthikana mutwe warehirwo na thiko ya 8 na twekire mambulesi thiko 10 hau ngĩambĩrĩria gũgĩtungata twana twakwa wega gũgĩtuĩka ciana ciakwa cigayana ngiuga tutikũgayana ciana ciakwa rĩu kahĩĩ kau gakwa kanini ga mũthuri akuĩrĩire harĩa baba waninĩire mwaka ũmwe sorry ate kahĩĩ kau yani baba wao harĩa aninĩire mwaka ũmwe rĩ nĩho kana kau gakwa rĩu nako kanini yani mwana ũcio wakwa mũnini rĩ hau nĩho aninagĩra mwaka hau baba wao akuĩrĩire gaka rĩu gakana rĩu kau gakana ngĩambĩrĩria rĩu gũkĩmatungata o ũguo na kũhacwo twakĩnina indo iria ciakĩrehetwo hĩndĩ ĩyo na githĩ rĩu tingĩambĩrĩrie kũhacwo rĩu maica makwa manginyĩte rĩu hau ũguo rĩu wĩra wakwa no kũhacwo na no maragĩthoma na hena mũirĩtu ũrekire form 4 na ndĩrahoyaga Ngai korwo yani Ngai angĩndeithire ahote kwenderea na mathomo make no Ngai angĩndeithie no njigue wega na rĩu mũkamona kau gatigirwo thaa ici ge form 3 gakũingĩra form 3 ingĩenda kuga ingiuga mũndũ wothe ũhetwo moko merĩ nĩ Ngai yani akeraga Ngai ũndũ o mahinda wakoma na wokĩra ũkeraga Ngai ũndũ tondũ kũrĩaga thigino ĩrĩa ĩ yaku nĩ ũndũ wa bata mũno very true tondũ mahinda marĩa ũthire wenyitĩrĩra kĩndũ kĩu kĩene ũthiĩ ũguo ũhithũkĩrwo hatirĩ ũndũ ũngĩhokaga no gĩkuũ gatagatĩ wa ũndũ ũcio no gĩkuũ gĩkũingĩrĩra koguo nĩ ũndũ ũrĩa ingĩmũhoya ma mũndũ atige kũgĩa na tamaa na kĩndũ kĩene emathĩre kĩrĩa gĩ gĩake na Ngai nĩ arĩmũrathimaga na tũu tũnini nginya harĩa Ngai agũkũiga mũhuro wa riũa harĩa agũbangĩire mũtũrĩre-inĩ waku umenye angĩkorwo Ngai augĩte ndũkauma thĩ ĩno atakũhete kĩrĩa akwĩrĩire no agakũhe na ndarĩ ariganĩrwo nĩ mũrango wa mũndũ agĩũka kũmũteithia mũndũ arĩ thigino ĩrĩa ĩ yake ũhoro wa kũhutahutia indo ciene mũndũ atige biũ very true ũguo nĩguo ingĩũmĩrĩria mũndũ ũrĩa wothe ũĩ nĩ ahutahutagia kĩndũ kĩene aikare etereire Ngai na Ngai nĩ okaga na akarathima mũndũ na agakũhe mĩaramano mĩnene ona gũkĩra kĩndũ kĩu kĩa wĩici tondũ kĩndũ kĩu kĩa wĩici hatirĩ ona ndũngĩgĩa na ũgacĩru tondũ rĩrĩa ũhutirie kĩndũ kĩu kĩene mami wa mwana ũcio kana baba wa mwana ũcio nĩ okire akauga ũi kĩndũ kĩna gĩakwa haha hatirĩ nĩ kĩiye mũici ũcio ũgũtũra na thĩna tondũ kĩndũ kĩu ti kĩrathime ĩtĩkĩra kũrĩa thigino ya moko maku na Ngai nĩ arĩmĩrathimaga ona niĩ hau no ngunge mkono tondũ rĩngĩ tarĩu mũthuri ũcio atigire family yake na ciana ciake ndangĩakuire kĩmatigĩra rĩu ndũngĩrĩ haha in the first place na ndingĩrũgama ta haha kana gũikara tondũ nĩ angĩrakĩrora family yake ũguo rĩ he maũndũ ũngĩka makũnyihĩrie mĩaka na nĩ kaba kũrĩa thigino yaku ona Ngai nĩ augĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ nĩ arĩrathimaga crime does not pay crime ndĩrĩhaga ona hanini either ũrigĩrĩrie njera kana gĩkuũ kaba kũrĩa thamanagi na njera kana ũkue very true nayo nĩ a good example ya kwarĩria nginya andũ arĩa me haha ciana iria ciĩ haha anake arĩa me haha momenye crime doesn't pay no igwa mũthuri ũcio ũrĩa kwa gĩkuũ kĩa ruo by the way that was a very painful tondũ korwo nĩ aiguire ona aciari ake ona thaa ici ndangĩakuire korwo nĩ aiguire mũciari wake ndangĩakuire ona thaa ici angĩrĩ oho na ciana ciake no cingĩmuonaga na cigakena ciguaga kũu kũngĩ gũgĩtanwo mababa mũndũ akaigua ũru kana mũndũ akona korwo baba itũ eho ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre ũũ no ũrĩ nĩ tũgũteithania meciria no rĩu nĩwona nĩ ekuhĩhĩirie maica make tondũ wakwa wa kũiguo nĩguo ingiuga kaba kũigua na gwathĩka na gũthikĩrĩria ngiraga ndaririkana aciari mami wao ũrĩa amwĩraga ngaigua ruo ngoro tondũ ndatarate nginya nguo nĩ agire gwĩkĩrĩka nginya tũkĩmũthika ndekĩrĩkire nguo tondũ nginya ndarĩ mũtwe mwĩrĩ wake nĩ mũhũrange nĩ mũhinyĩrĩrĩku niĩ ngaigua ngoro yakwa ĩ njũru I know
kaigua uruma tondu ndionaga yani ni ndakirite ngakiona ni tugugitungata ciana na muthuri wakwa wega no riu ri maisha kuringana na arata acio makimuteire na aria makimuonetie kuhutia indo ciene niguo wega ri akiurire uguo. By the way, kiria ona ndungingira andu uhoro wa company ri ungiona company ndirathie na mithiire mega ri tiga by the way ni njiraga andu uguo haha nginya rika riri inini tiga kuingiriria deal ni o yothe urona ndiri straight wachana nayo tondu ndigugutwaririria handu hega kitu yoyote unaona si straight leave it. Yonaga company ni yatumiria agerere maundu-ini macio tondu mani ni njiguaga ruo ndaririkana company iyo ni ndagereti kumwariria horo wa company iyo na company iyo nyonaga iyo niyo ya mutumire ndari na maundu macio ndari na maundu mokoro aratari arona matiraruta biashara kana maundu maria magirire wachana nao tigana nake mama witikie kana urege undu wothe wikaga utari legit kana undu wothe ukambiriria utari legit ndukariikiriria wega uguo company akorwo andu ni ici wamenya company ire ni andu ici atiri barakwira ukatugerere njira eno angamendagia andu angamathia wachana nao ni ukurehera maisha maku thina tondu ndukarikia wega na nituiguite ngano nyingi muno na tiga kwenda gutuika wi example ati ona we rugano rwaku rukaheanagwo ati werirwo gera njira ire yagirire na at the end of the day njugaga atirire gacira karia kagirire ringi ni karaihaga muno no nako maciaro maria gakuheaga ni maciaro matari kieha kana maithori no gaka kangi no gakuhehe no nako ukarikiriria na kieha na maithori mutumio no nyende tumu support na njira ria tungihota tondu akiri ona ciana na ni pole sana ni undu ugo gwagithire na mbere ngai arotwika wa kumuririkana tondu ngai twira gwatiri ni mandiko ngai niwe muthuri wa atumia aria ndigwa na ciana iria cia ngoria ngai arotwika muthuri waku na atwike baba wa ciana icio amenyage kiria muririaga na kiria murinyuaga na uria murikaraga no koro ni mbeute yo ndikana kure mucucio waku ngai aromenina utikanagie mwana waku kana mwana wa mwana waku ukagerera gacira ta kau no kimaragerie muno ndimarageri fio nigetha magakiona haria baba ageri kenda kugerera ho ukuhere namba yaku ya thimu haha mundu ngenda gukunyitirira na njira yothe ndigukuhinyikiriria no akunyitirire hena namba ya thimu hena namba ya thimu 0792 43 66 00 chokera ringi 0792 43 66 00 thank you muno mari tungire itagwa atia nitagwa Hana Nyoka Fiwanjiru thank you muno Hana na ni njui ngai ni agutema njira nawe ndugetikire kugera njira cia Google ona ringi waigua ta kwarituha muno ri ni kurituhaga by the way tondu reke ngwire gacira karia kega ri yeto maundu tuingi na tuhacu tuingi bara ugathi ugakora ni ukuire ringi ni urugamire but at the end of the day no iri kumiriria handu hega no njira ria ringi wonaga terathie terungiriirie njira njega ri tondu ringi ona guku ni ona we mutumia no gwitirwo tundiru wiru ukatuthie na haha he handu he kanyamu urabatara ukuwe utwarwo haria uheo 50 na kanyamu kau rerwo ri ukuwe ri unginyitwo nako ni njera kana uragwo ni ndiendaga ni ona ciana ciakwa ndicikaragia thi na ngacira ni ona ingikora mundu ati akwira haria ati ni tondu wa kindu kiene ri ni tutingitindanire nake tondu hakumera ndimaikariti thi fiu na ndimeraga pio na ngamaiguithia na ngamera ona kaba mundu acere wiki etagwo murogi tondu angigikorwo ni cera rigugituma atwike na iraingira mutego-ini muru ni tikaba aikare handi monage na kaba naga wira gaukaga hau tukarianira kiria ngai andathima nakio na ngai ndangituima na ngai ona angikuima ndungiaga umuthi na wage rucio ati kana uture wagite tene ndungitura wagite ngai no agakumiriria handu ciana citu tiganai na biashara cia Google tiganai na mbeca cia Google tiganai na indo stari njega indo cia Google ni kuga atiriri kindu o giothe uramenya ati unginyitikana nakio ni thirikari no gigutware ti harari no gigutware njera
kana no ni urarisk maisha maku wachana na hizo vitu hata kidogo tigana na indo cia kuiya ruta wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ũkũgacĩra na Mũgĩkũyũ naugire ati indo cia nĩ itina rimwe neguo na mamandĩko maugĩte atĩrĩrĩ ati ũtorĩa ngware komagĩrĩria matumbĩ matarĩ mayo ngware gakomereria matumbĩ matarĩ mayo matumbĩ ta imagine ngware komereria matumbĩ ma nyoka itũrikie tũnyoka tũu nĩkĩ tũgeka tugakorwo twĩkĩtwo tukameria itiguo indo citarĩ ciaku no kũrĩa cigakũrĩa ũguo rĩ ningĩ ona kĩndũ kĩana ndũngĩrĩa wĩna thayũ very true ndũngĩrĩa wĩna thayũ tondũ kwĩna kĩrĩro kĩarĩa ũtunyire indo icio kĩrĩro kĩu nĩ kĩũru mũno na kĩrĩro kĩu nĩ gĩkinyagĩra Ngai fiu anyway reke tukorwo atĩ rũgano rũu rũratũma tũthome kaũndũ na especially rika rĩraingĩra family-inĩ rĩrĩ nini ũgakora mũndũ ena no wagĩa na no ingĩra family-inĩ wĩna mwana ũmwe rĩngĩ nĩ ũrarigwo ũrĩa gũ-provide wĩna ciana igĩrĩ ukambia tondũ rĩu nĩho andũ mambagĩria kũra tondũ wĩna mwana nĩ ũrenda kũmũrĩhĩra thukuru nĩ ũrenda gũthiĩ kĩrĩa nĩ ũrenda kũrĩha nyũmba nĩ ũrenda gũkenia mũtumia waku tigai biacara icio tigai wĩra na moko manyu na Ngai nĩ akũmũrathima tũkũrĩkĩria hau mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũteithio wothe wa gũsupport mũtumia ũyũ just call her through that number na Ngai wamwe amũrathimĩre tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega asanteni sana thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ũngĩũria Karuguru kuma harĩa rami-inĩ ũkũingira o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyete broti-inĩ ici ni broti cia 50 by 100 na ndĩrĩona broti igĩrĩ peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na ũrĩa ũrahona to nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica nĩ handu hakũrĩte na njĩra nene muno nĩ handu haikaraga itonga nĩ handu haikaraga atongoria nĩ handu haikaraga maceleb nĩ handu hega muno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake tondũ nĩ ndona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ muno na nĩ ndageria kũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40 ngiri 50 ũguo nĩ handu ũngĩũka hihi ona wenda kuinvest na mwena ũcio no invest ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia taru ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow tũ compound ũkomborithagie no wĩke ũguo haha tigũte ona hanini eroreri akwa kana arata akwa ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgie cia ici igĩrĩ ndĩnacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno nĩ barabara mũrona haha ũguo ci haha barabara-inĩ kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno gũkũ kwĩna mathukuru nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain ũguo korwo wĩna mwana waku wĩ thukuru no ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara mathukuru me haha hakuhĩ mabengi maihũire gũkũ ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB Equity Bank nĩ ndona Cooperative nĩ ndona mabengi maingĩ mũno okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ nĩ ndĩrona KFC nĩ ndĩrona chicken nini cirio gũkũ wenda kũnyua kahũa at cafe ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku ma supermarket me gũkũ nĩ ndona Naivas Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara handũ classic ti hangĩ nĩ haha rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranĩrie nawe ndakwĩra asking price nĩ ciringi milioni 5 per plot no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria broti ici ciĩna ready title deed ũguo wagũra ni ready transfer wenda kwambĩrĩria mwako waku wambĩrĩrie hau mwĩkaribu sana hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 333313 karibuni sana. Yes, nĩ twamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na twĩ haha twĩta kambuni ya Tayari Lands and Housing niĩ njĩtagwo Simon K na ngakĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩno na ndĩkĩmwĩraga mwatuona handũ ta haha mũkamenya twĩna maũndũ merũ maũndũ tũmũreheire maũndũ mega mũno ũmũthĩ mũgũnda ũrĩa twĩnaguo nĩ ndĩrona wĩ handũ hega mũno tondũ ndarora ũguo ndĩrona rami harĩa na handũ haha ndĩrona hehega mũno
na kuma Rami-inĩ ona Kamori nĩ ndakũruta max tondũ ranjĩrĩte hau no anga mita 400 ici mita 400 haha ona nĩ hakinyu merĩ eti hakuhĩ mũno nĩ hakuhĩ mũno na Rami na nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ ũndũ wa ũguo rĩu nĩ ngwĩtĩkĩra tũgeithio nĩ Kamori na director acoke atũgeithie na atũtarĩrie kũndũ gũkũ rĩo kuhana. Karibu sana. Asante Kamori, geithia eroreri aitũ. Yes. Mwiroreri wa Saimo K TV tumacokerie ngatho Saimo muno. Nyambe ndĩmageithie. Nĩ njũĩ Ngai no amaigĩte wega. Nĩguo. Twarĩ nao January. Ngĩciria mũgũnda wa mbere twendirie January ta 5 hau. Nĩguo twamerire nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra. Na arĩa matũrũmĩrĩire Saimo nĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũtegũrĩire kĩndũ. Nĩma. Na Ngai nĩ aratũteithirie mwaka ũcio nĩ twendia product njega mũno. Mĩgũnda tukahota kĩrĩa marenda, Ngai agatũteithia tũgacemania nakĩo. Ndĩkĩmageithie, ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere ũmũthĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kithioko. Director nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria no haha nĩ harĩa twĩna view ya town. Ona tũrũgamĩte haha kũrĩa nĩkuo Kithioko. Koguo gũkũ nĩ Kithioko phase 4. Director ambe agĩtũtarĩrie njũĩ no ndĩrĩcoka haha Saimo K. Yes. Karibu sana director. Geithia eroreri ũcoke ũtũtarĩrie tumenye twĩ kũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu Saimo andũ aya no kũmageithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩguo. O rĩrĩa twĩrĩgaine nginya rĩu. Na ningĩ ona makĩria toguo Kamori iga tũrorete gũtiriha mwaka. Nĩguo. Nĩ tha cia Ngai ti ũhoti witũ. Nĩguo. Koguo na ithuĩ nĩ tũĩ customer aitũ othe o harĩa marĩ. Ti Ngai nĩ amaigĩte na akamamenyerera. Nĩguo. Tondũ kuma hĩndĩ ĩyo tũtikĩiguĩte ũru wonekanĩte na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩguo. Rĩu Saimo tũkoretwo o mĩethere gwetha mũkerwo. Nĩguo. Tũrakoretwo twerwo Saimo nĩ customers. Nĩguo. Tũrenda twoya twa raithi nĩguo mwatwethagĩra. Nĩguo. Tũraguthũkana haha hegwĩtwo kwa Mthos. Tũramarehera product. Saimo maracioya na ihenya mũno. Nĩguo. Mũno. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩguo. He project tũrakoretwo twendia haha. Maraiga tũrenda hau. Nĩguo. Na githĩ toho tũkĩrĩ Saimo. Noho tũrĩ. Nĩguo. Koguo nĩ tũgĩkoretwo tũkĩng'ang'ana. O ta ũrĩa twaigire twĩ at their service. Very true. Kĩndũ kĩrĩa marenda nĩ tũkũng'ang'ana. Rĩmwe nĩ tũremagwo tondũ nĩ iragĩthiĩ gakĩaga. No rĩrĩa cioneka tũkageria mũno makĩria gwĩka atĩa kũ make sure tuona product ĩyo. Rĩu ĩno Saimo rĩ ona ndĩrĩ na maũndũ maingĩ tondũ o ta ũrĩa ngwĩraga wĩ harĩa Nairobi wĩ Thĩka. Oya ngari ĩrathiĩ moja kwa moja nginya Mwingi. Ũke nayo ũkore taũni ĩmwe nene mũno ĩtagwo taũni ya Matu. Ndanakwĩra Matu ndigwĩciria gwĩ kĩndũ ĩtarĩ. Gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ. Gũtirĩ kĩndũ Matu ĩtarĩ. Wona waima kĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo taũni ya Matu. Rĩu ũmenye nĩ kũrora ũrorete gũkinya. Ũke nginya handũ hetagwo Gĩthioko. Wakinya Gĩthioko taũni ũgũikũrũkĩrĩra o hanini ũrĩa Rami-inĩ wambatĩrĩre. Wambatĩrĩra ũkore ga center ke hau getagwo Bĩria. Nĩguo. Mũgũnda ũcio hau. Nĩguo haha tũkinyangĩte. Rĩu ngũkũria Saimo rĩu barati werĩa. Ĩno ya Rami highway. Garissa Road. Ĩyo ĩrĩa. Nĩguo. Ĩyo ti ya kũingĩra. Nĩguo. Ĩrĩa ti thitima. Nĩguo. Maĩ nĩ ngwĩraga haha twĩna Songea. Nĩguo. Tarĩu ũngĩenda kĩrĩmo kĩnene opposite harĩa he mũndũ wĩna borehole no kwaria mũkwaria. Nĩguo. Ĩno nĩ kanitha. Nĩguo. Ĩrĩa nĩ taũni. Mathukuru. Thoko Gĩthioko. Njĩra nĩ kĩngĩgiria ũikare. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria ũikare gũkũ. Gũtirĩ no wĩgwatire. Na kana nĩ thaa thita cia ũtukũ. Thaa cigana. Gũtirĩ thaa ũtangĩingĩra mũciĩ. Nĩguo. Koguo Saimo ta ũrĩa tũrera andũ aya. Rĩu indo ici nĩ irathiĩ ikĩnyihaga. Nĩguo. Haha ona nĩ wĩra ũrĩa tũrarutire kũhona. Very true.
koguo tukamera igirira ireu niguo aria na kamori niguo na wakota na kindu kiu gikuigana gika atia na ha Simon hatiri undu tangika no akohe commercial no kuiga residential taru ni njira andu aingi muno uka wake kawia house haha niguo hindi ya magetho ya mbembe ona mbembe icio ndugatinde ati ugietha thoko aria na kamori niguo mbembe atacainä rorio wiki aria na kamori for real yes kamori wa ona ngiri haha ndiri wa kamori rari tukejoria orori wiki orori niguo rori tani 17 aria na kamori niguo koguo ri tukira andu turagwethera haha uri ogwika product iri okuruta hau Simon niguo aria na kamori product iri okuruta aria na kamori niguo okay niguo riu ri koguo tukamera ukai na mundu ndagetikire mwaka uyu thire kwi andu aingi metwiga makona turia twitaga atia tundu turia urenda kuhingia resolution twa mwaka mweru na ni aingi muno maigite gukiringa niguo kea ona ngia kurikia ri aria na kamori ti niguo kawori ni ngoria na ni undu wa haha no nginya unyitithanirie tuigana ona niguo riu andu aitu me karibu muno niguo na Ngai amarathima muno magipurpose guka kuigithia na ithuĩ amen thank you muno director noguo waria ni uhoro wa handu haha ni handu hega muno mundu ungiuria handu angiaka mundu ungiuria handu angiaka tunyumba twa taruire ni thiti nyumba cia gukomborithia ci haha mundu ungienda gwaka nyumba cia gukomborithia handu ha guikara rami haha na ni ndona andu ni magite tumici twega muno haha by the way guku ni kundu ungiuka no seto wega muno ona ungiuka unyithania twa twaku tunari niki kingi urenda itima ci haha maundu mothe megukithio kona wi haha na ni nyonaga ina maundu maingi muno so na mwenye haru ni gatagate wa matu na mwingi uguo wina tauni igire njega nene so mwe karibu sana reke tuigue kamori agituhe bei ya handu haha na tondu ni akuhutirie ni ndiramenya ti ati ni bei tungiremwo ni kugura so kamori karibu sana nyita karapero gaka riu ni gethomere bei mwiroreri wakwa nani ni ndacoka niguo riu Simon ri ni mwaka turahinga very true na mugunda uyu ri intentionally turendaga ukinyie December tondu giki nikio kiheo kiria turamahe gia thiguku tondu Simon mugunda uyu uguo turendia mama ndwagirire kuma uguo utire mugunda wira mini wina thogora uria ngumagwetera to Simon tutinitie 50 by 100 niguo tukamahe na offer ya thiguku na ya kianjiriria kia mwaka mweru niguo uria kuigua ndumiriri ino atengere cash ni 180,000 180,000 niguo title inclusive niguo 180,000 hamwe na title bei njega muno na kio rio kugura na installment tugagethe 50,000 ici ngiebange gitirifo kia mieri 6 arikie kuriha 199 yes wow ni bei njega ona ndunongerera mbeca nyingi hau asa no toguo ndirakwira ino ni Christmas offer niguo au ni hega muno koguo mwiroreri witu tuhurire thimu 0715999909 nake mundu kwenda gutucerera turi haria Thika niguo gwiciria ithui kambuni iria itari yathama office niguo koguo ndimere turi haria Mco Plaza tukoragwo 3rd floor room 302 niguo na Simon ni gwenda gukurequest andu aya tumere riu ari othe magurite mbere yo maigire taito niguo tondu taito ni nyingi muno office niguo koguo mundu tari na thire gwitu ni urikitie kuriha niguo reke tutanathie Christmas moke magire taito niguo yes thank you muno Mr. Kamori na ngwiciria ni muigua hau ati kambuni ya tayari no yo tari yacenjia office na ungikora ringi kambuni nyingi iria citunyaga andu migunda maikaraga magicenjagia office na maritwa guku ihinda riu riothe no Mco Plaza na ritwa no riria na handu haha arata akwa neroreria kwa
ndimucokerere o ringi ni handu hega muno ona ngwiciria ningi mundu ungithikiriria wega no igue hu cia ngari rami haha ni ora ndikuka gukwendia 180 nguka gukwendia 250 ta turendiria Christmas offer ni Christmas offer uguo ri mwi karibu sana handu haha ni hega muno na ndigwiciria hena cia nyingi uguo we wona video no urathimo no amahe namba ya thimu 0715 999909 kana ucere kuria ofici nigetha tutanarugia mwaka ukorwo at least niwe gwatira na kindu giaku kana ugikorwo wina kanya mungiuga atiriri mwaka uyu ungigaka ngukiriha deposit ya 50 meri 6 ndihe at least by mweri wa 6 ugakorwo wina gataito gaku so mko karibu sana director ukimugire uhoro riu no gukiuga Ngai amarathime kaundu ndaigua kamori ariganirwo no ihora igite araigite mundu wothe ukugura tufroti tutu twiri cash niguo kamutindika na drome ya Christmas we tukiamba ngere drome we cash igere cash drome kamutindika na ndugweka atia ngera tu wanu ite igire ngera muda na drome ya thiguku kai guku gwekwega atia ma ai director na riho ni mungiani ni confuse tondu ari ngigurite tarone na guku nete ngeithirie utingia kendi come on yani uraji mundu wothe ni kamori hau ni hega muno by the way ugo wakora broti igire ndurume ya Christmas that is very nice thank you muno ni ndu oguo director ni ndu wa gutwiciria Christmas God bless you so much Ngai amurathime muno na ni tumwendete tondu mwaka ucio ni mwaturehe wega mwita tayari na tukitio wega kuma hindi ria twambiriirie na nginya na mwaka uyu ungi ni njui no tuguthiora uguo wega so God bless you so much erori itu tumwendete muno na mugie na ihinda riega mukihure thimu iyo nigetha broti citigagithire mwaka uthire na ndunagia na kindu giaku asanteni sana thank you